ndagwĩte mũno maririkania tuti itherũ we nĩ wahingũrire nda ya Hana ona ũkĩhingũra nda ya mũtumia wa Manoa ona ya Sara hĩndĩ ĩrĩa andũ aku arĩa othe matũranĩtie nao marorete makona matukũ nĩ makinyĩte na makona matingĩgĩa ciana hĩndĩ ĩyo nĩguo wamaigĩte mũhohio nĩgetha ũke wĩgocithie nao ihinda rĩa kinya Ngai witũ kwao nĩ kwagĩire ngemi cia ciana ihinda rĩa kinya Ngai witũ nĩ kwagĩire ciana mĩtũrĩre-inĩ yao no gĩtũma matuĩke njiarwa nene Mwathani ona arĩa matarĩ na twana matukũ-inĩ maya tũrĩ ĩtĩkĩra kũhingũra nda ciao Mwathani wa ma nĩ tondũ nĩ ugaga hĩndĩ ĩrĩa ciana cirakenerera mathirimo-inĩ ya aciari ao aciari acio nĩ makenagĩra Mwathani witũ ĩtĩkĩra gwĩkĩra mĩtheko ngoro-inĩ cia atumia arĩa marabatara ciana ũmetĩkĩre kũhingũra nda ciao Mũthamaki wa ma nĩ tũkũhoera andũ arĩa no maumire bũrũri-inĩ ũyũ magĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma nanja gũcaria wagĩrĩru angĩ nĩ matũhũragĩra na magacaya mũno nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mageragĩra Ngai wa maithe maitũ we watũmire Isiraeli mathiĩ bũrũri-inĩ wa ũkombo no gĩtũma mĩhaka yao ĩhingũke ũkĩmaramĩria mĩhaka Mwathani nacio ciugo iria warĩtie na maithe mao matukũ mĩaka 70 yahetũkĩte ũgĩcihingia na mũthenya ũmwe nĩ tondũ nĩ wamerĩte hĩndĩ ĩrĩa matua kuma ũkombo-inĩ nĩ ũgatũma moime na ũtonga mũingĩ Ngai witũ nĩ wahingirie ũndũ ũcio na gũtũma atumia a Misiri mehokeke makĩmanengera thahabu na mathaga marĩa mothe matũrĩtie ngingo-inĩ ciao na andũ aku Ngai witũ makiuma kuo na ũtonga mũingĩ ndagũthaitha nĩgetha ũririkane ciana citũ iria ciumagarire magĩthiĩ mabũrũri-inĩ ma Arabu na mangĩ ma athũngũ ũkareka mahũndũke bũrũri-inĩ ũyũ witũ mena ũtonga ũgatũma macoke bũrũri-inĩ ũyũ witũ magacĩrĩirwo nĩ mĩtũrĩre na tondũ angĩ nĩ marĩraga mũno Mwathani witũ nĩ tondũ rĩrĩa mathiĩte na kũu nĩ gũkuagwo kwao na makaremwo gũka na gũthika endwa ao ndagũthaitha maigĩre andũ ao muoyo Mwathani nĩgetha kĩeha na mĩnyamaro itikana moime thutha nĩgetha Ngai witũ ngoro ciao itikanainame me bũrũri wa kwene na tondũ nĩ tũĩ Ngai witũ ti matiathire nĩ tondũ wa gũthũra andũ ao angĩ matigire ciana nini angĩ matigire athuri ao angĩ magĩtiga atumia ao angĩ magĩtiga aciari ao ndagũthaitha Mwathani ũmatũrie mamenyagĩrĩre no magitagĩre nĩ tondũ wĩ wa ma na wĩ wa gwĩkĩrĩrwo mũno ithuĩ na ithuĩ twĩ gũkũ tũrathimĩre Mwathani bũrũri-inĩ ũyũ witũ waheire maithe maitũ na mwĩhĩtwa Ngai witũ nĩkuo tũciarĩirwo na nĩkuo tũciarĩire nĩkuo tũcarĩirie indo Mwathani reke tũtongere kuo reke tũtheremere kuo reke bũrũri ũyũ werorerwo Mwathani andũ aingĩ makĩriragĩria gũtũraga kuo nĩ tondũ we wa ma ndagũthaitha ũtũigue na ceceni ya Inooro FM ĩtĩkĩra kũmarathima Mwathani rathima kambuni ĩno yothe Mwathani na eneo ona arĩa matongoragia Ngai witũ mahe roho waku mahe thayũ Mwathani kũrĩa guothe marĩ mahe gwĩtĩkĩrĩka Mwathani witũ na ithuĩ tũkĩambĩrĩria show ĩno ya mũthenya wa ũmũthĩ reke twĩtĩkĩrĩke harĩwe tũtikanarute magongona makuo Ngai witũ nĩ tondũ wanarutarwo magongona ũkamarega nĩ tondũ wa kũrutwo nĩ andũ matetĩkĩrĩkĩte nĩ ndatherithia andũ arĩa twĩnao thĩinĩ wa mĩtambo ĩno ya Inooro ona ndatherithia andũ arĩa tũgũkorwo tũgĩkũgoca na tũgĩkũraha twĩnao ĩtĩkĩra kũmathambia Mwathani mahũthĩrĩte indo ciaku cia wĩra nĩgetha Ngai witũ igongona rĩtĩkĩrĩke harĩwe nĩgetha andũ arĩa othe megũtũthikĩrĩria matikaigue inegene no maigue mũgambo waku matikaigue inegene no maigue mũgambo waku tondũ wĩ wa ma ndagũthaitha ũtũigue twarĩkĩrĩria na thayũ rĩtwa rĩaku rĩrocokerwo nĩ ngatho wega-inĩ waku na mũrũgwo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho amen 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 Jadi ne anereire baranene ma Samaria nake Ahabu ne tereire we Manueli omoroere wene we Gai wakire maine no Gai kwaraganu wene we Gai wakere maine na no Gai kwaraganu niki kirito gikore maga we mwathi wakwa
hotanagirwo niki kirito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo nidanirira ndikiremaine tondu aha niho hotanagirwo. Duruanga na madaraita na duruanga na baradhi itana guoko nejoe wenga gutire hende ingehoteka itana guoko nejoe na madaraita na duruanga na baradhi itana guoko netoe wenga gutire hende ingehoteka eni nyitana guoko netoe wenga gutire hende gekoremaga we mwathi wakwa nduiganike nike kerito gekoremaga we mwathi wakwa ndurema nidanirira ndikiremaine tondu aha niho hotana nidanirira ndikiremaine tondu aha niho hotanagira niki kirito uhoti waku emonene ndukerigithanio na wabutu uhoti waku Ngai emonene ndukerigithanio uhoti waku Ngai emonene ndukerigithanio ndukeigananio uhoti waku Ngai nĩ mũnene ndukeigananio uhoti waku Ngai nĩ mũnene ndukeigananio no wabutu eni niki kirito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo niki kirito gekoremaga we mwathi wakwa nduremagwo. Paris and others kana Paris na aria maratuthikiriria miitanda-ini cia thibitari, we pray that Ngai uyu tondu ni ahotaga, Ngai uyu hoti wake ndungiringithanio na wa kindu,
Ngai uyu hoti wake ndungiringithanio na wa mbutu. Arogucerera haria hothe uraigua ngoro yaku inamite, handu hothe uraigua ruo, Ngai arogucerera na guoko gwake kuhonio. Arotwika muguteithia. You know, we as people not turemwo ne kwaria ciugo ndito, but we believe kana ni twitikitie hinya wa Ngai. O ucio hinya wake utagiringithanio na wa mbutu. O ucio hinya wake utagiringithanio na kindu. Ucio niguo turakwihokera. Wewe hau uratuthikiriria wina ruo, wewe hau wagitwo ni thayo, wewe hau utari na kirigiriro, wewe hau wina maundu maritu. May the Lord give you his visitation today. May the Lord give you his visitation today. Uhoti wake ni munene, ndungeigananio na wa mbutu. Uhoti wake ni munene, ndungeigananio na wa mbutu. Nduiganiki kerito gikore manga, we mwathi wakwa ndurema. Nduiganiki kerito gikore manga, we mwathi wakwa ndurema. Nidanirera ekere maine tondu aneo otana. Nidanirera ekere maine tondu aneo otana. Nidanirera ekere maine tondu aneo otanagero. Yeah. Shesheni hakuwe nawe. Ne kore oge
gotire ona umwe mwenye ya moreri take gotire ona Jesu ni oe mande na totogoragi gotire na morata Jesu gotire ona Jesu ni oe mande na totogoragi gotire na morata Jesu gutiri murata ta Jesu gutiri anga tugucoka na rwimbo rwimbo ni tugucoka na ruo nigetha andu mamenye ati niwe uhonagia mirimo yitu niwe ukuaga mirigo yitu niwe akua mathina maria mothe ona turemagwo ni kwira andu aria matukuhiriirie ni tondu niwe uwi maundu macio mothe ati ni matugitagira hinya na nowe ungituteithia na ni ari tutokoragia muthikiriria ni thaa 5 cia rucini mathaa uramenyithio ni Inoro FM twi haha niguo tukumenyithio uria kurathie na mbere guku bururi-ini na nja wa bururi tugucanjamure na tukunore meciria maku kugerera tabarĩra-inĩ citu itiganĩte. Inoro FM nĩ itaĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Inoro Oroshine. Thaa 5 cia rũcinĩ ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrĩ namo. Gĩcunjĩ kĩa arĩmi a mbembe kũrĩa kaunti-inĩ ya Uasin Gishu rĩu kĩrenda thirikari kũgathĩka mĩtaratara ya kũmarĩha ngarama thutha wa mĩmera yao kũũmĩra mĩgũnda-inĩ. Arĩmi acio moigĩte matigĩtwo magĩtara hathara nene thutha wa kuoya ngombo cia kũgũra mbeũ na bataraitha, na thutha ũcio magetha mao marathũka. Maroiga kuona thirikari nĩ ĩrĩhaga arĩmi a mahiũ marĩa moragwo nĩ ng'aragu harĩ bata o nao marũmbũiyo na marĩhwo ngarama ya hathara. Mwandĩki witũ Salome Mũrugi arĩ na ũhoro ũyũ makĩria. Is that the next great wave of economic Aya, riboti ĩyo ya Salome Mũrugi nĩ ĩraiguĩkana ta ĩna gathĩna, nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩrora thutha wa ndagĩka itarĩ coho. Tũgĩthiĩ na mbere nĩ atĩ Akenya nĩ morĩtio mahunjie thayũ na ũrũmwe mwerekera-inĩ wa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Nĩ rĩtana rĩa mũingĩ mwena wa Mombatha hĩndĩ ya monanio ma nyĩmbo cia ũndũire. Hamwe na ũguo ningĩ no morĩtie aciari mathomithie ciana ciao ũndũire wao wa mĩrĩre mĩega oro ũndũ ũmwe na mĩkĩre ya maũndũ. Francis Madi nĩ aratarĩria. Aikaria ya aria marĩtie hĩndĩ ya monanio ma ndũmĩrĩri cia thayũ kũhĩtũkĩra nyĩmbo, barori ya Kenya mahunjie thayũ na matigetĩkĩre kũgayũkanio na njĩra o yothe. Tusitenganishwe na chochezi, bali tuwe na umoja, tuweke amani, kwa sababu Kenya ni moja na hatuwezi kuwa na Kenya nyingine. Tukiharibu nyumbani sisi ndio tunaumia. Kenya ni home, na maana hatuna kwingine bali tukwe na amani, uchochezi hatutaki. Amwe na ũguo marori aciari maikare hakuhĩ na ciana ciao nĩguo gũcirũnga mĩtugo na gũcigĩrĩria kwĩingĩria na maũndũ ta makũhũthĩrwo ũru. Wazazi wakiwa karibu na watoto kila wakati ili kuwajua wanavyo endelea, basi itawasaidia sana katika urekebishaji wa tabia na hata kuwakuza katika maelekezo mema. Na ukiangalia hata hizi kizazi cha sasa wameacha tamaduni, wameiga mifano ya watu wa majuu. Ndio pale unaona hata mila na desturi zimepotea. Mathiĩte na mbere na kũria Kenya mekuruhania na maũndũ ma kũrora marĩa matũrigicĩirie arĩ hamwe na kũhanda mĩtĩ nĩguo kũrehe rĩera rĩega rĩa kũrehe ũgitĩri wa irio. Wakenya wote mahali walipo, upande mti, hata kama una kiwanja kubwa, chukua ndoo pale, panda mti pale, unaweke maji. Tutaweza kubadilisha environment yetu pamoja. Zile chakula za kiasili vijana wa sasa wameacha, wanakula
hizi chakula za kisasa ambao sasa zile hazina makemikali. Wewe ni ukichukua shambani ukipika ni hivyo hivyo moja kwa moja. So ningewaambia pia wasisahau kula chakula za kiasili. Amureti atugia nyimbo cia kunyitithania bũrũri na nyimbo iria ire na ndomereri ya kurehe wendo. Ningependa watunge nyimbo nyingi zaidi kuhusu Kenya kwa sababu Kenya tunaipenda na tunataka amani na uongozi bora kwa watu wote. Handu-inĩ ha Inoro FM kuma gũkũ gĩcũa-inĩ kaunti ya Mombatha, niĩ njĩtagwo Francis Madi. Tucokereria riboti itu ya mbere kuria gicunjĩ kia arĩmi a mbembe kaunti-inĩ ya Uasin gĩcũkĩrĩra thirikari gwathĩka mĩtaratara ya kũmarĩha ngarama thutha wa mĩmera yao kũmĩra mĩgũnda-inĩ. Arĩmi acio moigĩte matigĩtwo na hathara nene thutha wa kuoya ngombo cia kũgũra mbeũ na bataraitha, na thutha ucio magetha mao maracoka gũthũka. Maroiga kuona thirikari nĩ ĩrĩhaga arĩmi a mahiũ marĩa moragwo hĩndĩ ya ng'aragu arĩ bata o nao marũmbũiyo na marĩhwo ngarama. Sarume Marugi nĩu agĩũka na riboti ĩno. Tuweze sawa na Wakenya wale wengine, kwa sababu tunapoona sisi ndio tumesauliwa na serikali yetu tukufu. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Arĩmi acio marauga atĩ namathiĩte hathara nene kumana na riũa rĩrĩa rĩrathũkirie mĩmera yao, na atĩ ũngĩkorwo ũrĩ ũndũ mwega angĩkorwo thirikari nĩ kweheria ngombo iria moete rĩrĩa marathiaga mĩgũnda-inĩ kĩanjĩrĩria-inĩ kĩa mwaka ũyũ, na ningĩ ĩgĩe na mũbango wa kũmahe mbegũ na thumu wa kũhanda hatarĩ marĩhi mwaka ũkĩte nĩguo makahota gũcoka mĩgũnda-inĩ. Mwaka ũyũ mbembe nĩ tũkuona kĩndũ tondũ nĩ ciromire, mbura nĩ ĩragire kuura biũ. Rĩu no tũhoe thirikari thaa ici ũguo kũhana rĩ, magĩũka mĩgũnda nao meyonere wenyewe rĩ, matũkompacĩte onokorwo no gũtũhe bataraitha mwaka ũcio ũngĩ, tũhe mũrĩmi aumĩra biũ atekuona kĩndũ, na mũndũ ũcio ũkona nginya nĩ akombete mbia bengi ĩna eka hakuhĩ 50. Mũndũ ũcio rĩu nĩ aumĩra ndangĩona mbia ingĩ nginya cia gũcokia mũgũnda. Rĩu thirikari ũko no ĩhotekane ĩtũkompacĩte. Kulingana sasa hata saa hii kiangazi vile imemaliza mahindi mengi, inamaanisha wale walikuwa wameomba loan wasiposaidiwa hawatakuwa na uwezo ya kurudi kwa mashamba mwaka ujao, na hiyo ni shida kubwa. That's a big threat kwa mambo ya food security, na ni vitu ambaye sasa lazima serikali wajipange kuhakikisha wame write off some of those debts. Mogereire kuga atĩ kwa ihinda rĩraihu thirikari nĩ ĩkoragwo ĩkĩrora mabataro ma arĩmi a honge ingĩ gũkũ bũrũri-inĩ, na ĩkariganĩrwo arĩmi a mbembe arĩa makoragwo mehokeirwo mũno harĩ kũhe bũrũri ũyũ irio, na makongerera atĩ ihinda rĩu nĩ rĩkinyu harĩ thirikari gũkorwo ĩkĩririkana arĩmi aya a mbembe. Watu wa miwa serikali imeweza kuwafikiria, watu wa mchele wa serikali imeweza kufikiria. Sisi watu wenye tunapanda mahindi na tunalisha nchi, serikali yetu haiweza kufikiria sisi. Tunaomba mara hii serikali waweze kuingilia ndani kupitia waziri wa agriculture na wale wengine washikadau watufikiria sisi wakulima wa mahindi, ili tuweze pia kusomesha watoto, tuweze sawa na Wakenya wale wengine, kwa sababu tunapoona sisi ndio tumesauliwa na serikali yetu tukufu. Inoro FM kuma kaunti ya Uasin Gishu, njĩtagwo Salome Murugi. Thaa ithano ĩrahĩtũkia ndagĩka 6 nĩ kũhũndũka na matamo mangĩ wona ciahanda thaa thita. Njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge. Inoro rũcinĩ nĩ ũndũ wa mohoro maya na mangĩ maingĩ o hĩndĩ ĩrĩa marahanĩka. Tuma SMS kiugo news kũrĩ namba 22200. Wabateire maini oikũrũka mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkania werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inoro FM. Mũikari wa Mũrang'a na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 96.1 FM. Inoro ceceni hakuhĩ nawe. Mwaki wothe wa nyũmba kana mwene nyũmba endaga mabati ekũgita namo maikarange nginya rĩrĩa kaigua nĩ maikaranga. Ĩhi nĩ ũĩ atĩ MRM wona magũthondekera mabati ma Covermax wekĩra nĩ wekĩra. Ici na ingĩ makĩria ithandra na ithuĩ o rũcinĩ tũkĩhagaria mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ukai tugoshe na tuthathaiye Ngai. Tabarĩra nĩ Praise and Worship. Tuge telefoni Simon Kamonde. Mũrega kĩrwo ndarega gakĩhetwo tũtige gũthiũrũrũka ũgĩetha buroti.
PIMC Global Consult Limited twina buroti cia 1/8 kuria Malindi na thogora mubashirire wa ciringi 249 cash kana urihe 50,000 deposit balance urihe kahora gutari na interest. Buroti cito cia kilomita 1 kuma Ramine hakuhi na beach thaka cia Cheshale na Mambrui Sand Dunes na title cia tayari we kodo ti kogene goko ginya thamaki ni mukumenya na maretwa araneria na PIMC Global Consult oro reu tukauga Malindi agairwo ri toro kongoria thimu nayo 0140 999910. PIMC Global Consult Limited, your trusted property partner. Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania. Nĩ tũmũgoce na tũmũthathaiye tabarĩra nĩ Praise and Worship mĩtambo-inĩ ya Inoro FM. Ukai tugoce na tuthathaiye Ngai tabarĩra nĩ Praise and Worship tugĩtelefoni Simon Kamonde. Yeni mugate ongiria na cai urie na iria urie na nyama na mboga. Uyu ni mugate wa Asili Bread. Chagua asili, chagua afya bora. Nyitanira nani o rucini tukihagaria mitambo-ini ya Inoro FM gutaririe wega wa mugate wa Asili Bread. Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe hũrai hĩ na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai. Nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise Waweru, Josephat Macharia ona Teacher Beatrice. Wa Ibrahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa Jitagwo Josephat Macharia. Zahura selfie na nietha ici turonana Ninyonetio kioneki gĩa kũrĩa ndore. Njĩtagwo Teacher Beatrice. Githĩgai wako koragwo na nigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo. Na njĩtagwo John Praise Waweru. Thĩinĩ wa Inoro FM tukĩmũgoca tukĩmũkumia ona tukĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgocira gũcokerera. Tũcokereria nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgoca kwĩra Mwathani nĩ wega. Na ndĩramwona andũ arĩa me mwena wa Facebook akina Joki Murege nĩ ndĩramwona. Olivia Kevas na ndĩrakuona Shikomeri na kuona sana. Angatia kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ ndĩrakuona.
ndirakuona sana. Rachel Jega from Iraq Baghdad. Olivia Kefas mwere wa washi wagicuke ndirakuona. Ona mundu gwitwo Njoroge Kaimenyi mekanike mwena uria wa Thika. Waberwa bairia ndirakuona. Ishmona sana kuona sana. Wakeirwa Murera Kimba Mukoyo mundu gwitwo Yaya wa Yesu nakuona sana. How are you mommy? Mundu gwitwo Jose Hazard ndirakuona nawe. Ona mora wa Manchester. Maura Manchester ndirakuona nawe. Pesh Musawa tena kuona Ibrahim Degwa. Elaban Shaba boy, how are you my brother? Waberwa iria. Joki Murege ndirakuona. Rwimbo ruru ri rukinyire mundu gwitwo Michael Njogu wakivirigwe yarandumira na ngeithi muno muno. Thank you twageitheka. Aban Shaba boy munyamaruri gayuta ingishaga inamereria gutongi gukongoya weotomete rongore kugenjoe nyajara inego gakiga nafuthi kwigwa gwathata nikurarira mwana mugwetereri nimutongetie mwago wewe okago kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritoka uthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagerera inyetiari aku niringataga wanyi wewe okago kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritoka uthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagerera inyetiari aku niringataga wanyi. Shaku chembamba inafothi dore weagia imera ineshothe wirega kogegia mutumia wandigo ramurihira ira tanataho onanie nogo ondeira thire ukiri wago gathaya gyo muno wewe okago kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritoka uthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagerera inyetiari aku niringataga wagi wewe okago kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritoka uthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagerera inyetiari aku niringataga wagi. Kona hatare nganja angekorone nioyorogametie dalirikana kwareria wanyanjire furuli momo utangikora kendo na tondo nyore gukoko hatorani ukihatora meakaine ya gwito wewe okago kuria gutare gukagia na riria wetu kuria kuritoka uthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagerera inyetiari aku niringataga wanyi wewe okago kuria gutari gukagia na riria wetu kuria kuritoka uthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagerera
Steve Ng'ethe aranjirie ndimugeithie muno. Thank you sir. Twageithika sana. Hapa si alifanya kazi safi kabisa, hapo iko safi kabisa. Aradhimo. Nick Maish ageithika sana ndirakuona. We wakwihoko kuna hatarenganja angikorone nioyorugametie ndaririkana kwereria wanyanjire bururi mumu utangikura kendo na tondo niuri gukukuhatorani ukihatora miaka-ini ya gwitu wewe hokagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kauthi watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ing'eti ariaku niringataga wagi wewe hokagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kauthi watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ing'eti ariaku niringataga wagi. Esi atana kuona sana. God bless you so much. Ing'eti ariaga niringataga wagi. Wango hapa Senga, Patricia atana kuona sana. John Wakere aine atana kuona. Ona andu aria memona wa Facebook ni ndiramona inyuothe, karibuni sana. Wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kauthi watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ing'eti ariaku niringataga wagi wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kauthi watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ing'eti ariaku niringataga wagi. Mwadha Bobu wa Makobo Kibaba Njao nakuona sana. Mudu wetu Patrick Koine hata nakuona. Na muratoge wito wetu Njoroge Daniel. Daudi Muremi ndirakuona sana. Ona mudu wetu Joki Murege ndirakuona stadi. Karibuni sana. Mr. KK Kama. Liana hata nakuona sana. Happy Sunday, happy new month to everyone. Maura wa Manchester ona kana mugaithia sana. Miaka yokombo ona yainekera wigiragira noke inokeria bari ya isira irineira akwa nyumateithora nitekwemigwate Babironi matingionekana renge nyumashoketie imamu-ine ciao wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kauthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ing'eti ariaku niringataga wagi wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kauthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ing'eti ariaku niringataga wewe okagwo kuria gutari gukagea na riria wetu kuria kuritu kauthia watwikite kioni thina witu tanoneka gugitura ngwi rigagirira ing'eti ariaku niringataga wagi. Masharia ndirakuona sana my brother. Wekuria mai mahio. God bless you so much. Shana tena kuona.
Kevin Masha, Rose Benzo hata nakuona, Liana nakuona sana, God bless you so much. Clinton hata nakuona sana, wewe kule mwana wa Scotland hata nakuona sana. Karibu sana Pastor James. Hiram, Patricia. Tugeithia mambo anyu ekoeta kwa nyina wa Mwangi. Ucione mambo wa Patricia ekoria mwena Katugaga muteithia. Karibu sana. Ide moja kufunya nyitiro nekia Geha kinene ginya githia gikoma Gaya gituma oraika kamorerie Ya mugoro ya Jakubu ne akinamite Isokina mata mwihorera gya baradhi Na gotana wakayuhorera gya goro Iria yurito ne hinya nega thudeka Kaihoreria goro isicioretwo nĩ hinya Isokina mata mwihorera gya baradhi Na gotana wakayuhorera gya goro Iria yurito ne hinya nega thudeka Kaihoreria goro isicioretwo nĩ hinya Ĩndĩ mwe Jakubu nĩanyitirwo nĩ kĩeha Kĩeha kĩnene nginya gĩthia gĩkoma Ngai agĩtũma mũraika kamorerie Nyamu ngoro ya Jakubu nĩ akĩinamĩte Icokina mata mwihoreragia mbarathi Na gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Kaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Icokina mata mwihoreragia mbarathi Na gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Kaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Mũraika hĩndĩ ĩrĩa akinyire harĩ Jakubu akĩũria Jakubu nĩkĩ gĩatũma ũkome Kaĩ ũriganĩirwo nĩ Ngai ũrĩa ũgũteithagia Rora matu-inĩ wone nĩ ũtũmĩirwo ũteithio Icokina mata mwihoreragia mbarathi Na gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Kaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Icokina mata mwihoreragia mbarathi Na gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Kaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Shesheni hakuwe nawe Rabani nario ake makĩihũrwo nĩ ũhiru Ona Jakubu handũ athire no gũtherema Jakubu noguo gĩthama kwa Labani agĩcoka Kanani kwao kũrĩa ciarĩirwo Icokina mata mwihoreragia mbarathi Na gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Kaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Icokina mata mwihoreragia mbarathi Na gũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro Ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya negathuthĩka Kaihoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Bushi watu binotana Andũ maraigua wĩiru nĩ irathimo ciaku Ona ũrĩa ũtheremire makaihũrwo nĩ ngoro Magathondeka thiki ndũrũ makoheo Ngai oi Yeni Icokina mata mwihoreragia mbarathi Na gũtana
gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito nehinya negathithe kaihoreria ngoro iciyurito nenigi icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito nehinya negathithe kaihoreria ngoro iciyurito tatorora gebugo kiu kirauga atiriri kiu kirauga atiriri ate kuna andu marauga wiru ni kirathimo ciaku ate mona uria theremire magakanwo ni ngoro magaguthondekera thiki nduru nigetha makuhe unywe uthire Ngai akamikira mucamo wega gwagirira Naiwe ha muthikiriria na andu maraigwa wiru ni irathimo ciaku mona uria theremire makarukwo ni ngoro gathondeka thiki nduru makuhe Ngai akamikira mucamo wega kunyotora icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito ni hinya Shesheni hakuhe nawe. Ngai wa Jakubu mugiteri wa irathimo niharirie gwika undu mweru toro-ini ucio mwihoke no mweterere no mweregerere agucenjeria uturo witagwo murathime icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito ni hinya icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito ni hinya Ngai wa Jakubu mugiteri wa irathimo niharirie gwika undu mweru turo-ini waku wihoke no mweterere no mweregerere agucenjeria uturo witagwo murathime cokera hau Kenyanya igwe haha Ngai uria ugitagira irathimo taigwe kijo igwe haha muthikiriria mugiteri wa irathimo sikiza hapa sasa Ngai wa Jakubu mugiteri wa irathimo niharirie gwika undu mweru turo-ini waku mwihoke no mweterere no mweregerere agucenjeria uturo witagwo murathime icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito ni hinya icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito ni hinya icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito ni hinya Mushi watu binotana Ngai wa Jakubu mugiteri wa irathimo niharirie gwika undu mweru turo-ini waku mwihoke no mweterere no mweregerere agucenjeria uturo witagwo murathime icoki na mata mwihoreragia mbarathi na gutana wangayuhoreragia ngoro ira yurito ni hinya negathuthika ngaihoreria ngoro iciyurito ni hinya
icoki na mata mwihoreragia mbarathi naguo ũtana wa Ngai ũhoreragia ngoro ĩrĩa yũrĩtwo nĩ hinya na ĩgathuthĩka Ngai ũhoreria ngoro ici ciũrĩtwo nĩ hinya Shesheni hakuwe nawe Matikaga ifuku-inĩ rĩake na kuona na maitho maroho kere uburia mũraika rũgamĩte etereire anengerwo irathimo akũrehere na nyandũ gakwe ngoro we mũririkane urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho maroho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho maroho Jesũ akĩhumburia ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Michael Njogu Michael Ndegwa aka waru kuma barabara-inĩ rungu rwa Mũtenya Mashaki Primary ageithĩka sana Gatirango MCM mtarajiwa wa Joy Ward ageithĩka sana kũu nĩ gwa 2989 na Catherine wa Njũgũna wa kũrĩa mwena wa Ungwaro represented Aro mũraika akamũrore akĩhingĩrĩrio nĩ mbũtũ cia rĩera-inĩ tondũ Danieli ndahoririe mwaki wa roho Ngai agĩtũma Mikaeli ũhotani ũkĩonekana urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho ma roho Jesũ akĩhumburia ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Pulutela nĩ kũrĩa mwena wa 2989 mũthikĩrĩria nĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Jakims mwanji wako bani ageithĩka sana Mustafa wa Garari gaduka-inĩ gũkũ no worship God bless you so much John wa Fagaria nĩ ndĩrakuona sana Mustafa wa Garari ga Michael Njogu wa Kĩbĩrĩgwe nĩ ndĩrakuona hĩndĩ ĩmwe mũthamaki akĩũrwo nĩ toro agĩkĩra ibuku kĩririkano akĩhumburia peji ĩrĩa yandĩkĩtwo ũrĩa Mordecai amũhonokirie agĩkĩona nĩ wega he wega ũcio hĩndĩ ĩyo Mordecai akĩririkanwo Ngai nĩagũtũma mũndũ orwo nĩ toro nginya ũingĩrie ihoya rĩaku rĩa ngoro yaku urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho ma roho kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte ũgirio maithori urutĩra mwaki wa roho ndũkahore icinga cia wĩtĩkio ũtũnganie tondũ kuona na maitho ma roho akĩhumburia ibuku rĩa kĩririkano ũcokerie ihoya rĩaku Chazi Imoel hata anakuona sana Mr. Johnson Mulika Mwizi Kante hata anakuona sana Esther Davi Rasta Girl Esther Karajara Irogo wa Kairo nĩndĩrakuona Magi Kanta anakuona sana my sister nawe mũndũ gwĩtwo Bronila nĩndĩrakuona sana karibuni sana Waithaka wa Yune Favored Suzia na nĩndĩrakuona Eric Mushaini
Jaina ndakuona sana, ili Mogoge hata nakuona sana, karibu sana. Kai wa mori dekai are moyo ore arutaga toke roko inero thena ayaro ko ikorera maitho maroye one ore thimo ciaku cire nyige ona maitho makuma mwe mona we muhote maitho makumaro mona gyotani Rutera mwaki wa roho ndukahore Shinga cia etekio Tondokona na maitho maroho Kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte Ũgirio maithori Urutĩra mwaki wa roho ndukahore Shinga cia etekio Tondokona na maitho maroho Jesu akĩhumbũria Fuku rĩa kĩririkano Ũciokerio ihoya Urutĩra mwaki wa roho ndukahore Shinga cia etekio Tondokona na maitho maroho Kĩama gĩaku kĩharũrũkĩte Ũgirio Urutĩra mwaki wa roho ndukahore Shinga cia etekio Tondokona na maitho maroho Jesu akĩhumbũria Fuku rĩa kĩririkano Ũcokerio ihoya rĩaku Mushi watu binotada Joakim Mogo mwenyewe kuna kule Samaria kabisa. Jehova newe wingatithagia maruo Gĩconoko gatũma gĩkinye mũico Ningĩ wĩ Ngai ũtendaga ng'ano nyingĩ Atema mũnjugo nĩndionaga wakundi Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova niwe momburithagia Ingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we niwe momburithagia Ingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga Kaimenyi Mekanika anasema playlist yenu leo ni moto kabisa. Mathĩna marĩa megwatagira mũciĩ magatũma ũtũre na gĩconoko gũgakĩaga mũndũ gĩteithia arĩa angĩ Ngai wakwa nowe ũngĩmakinyia mũico Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we niwe momburithagia Ingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga Mathĩna marĩa manyitaga andũ mĩgwate Jehova we niwe momburithagia Ingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga We Ngai wa ma Wĩkaruo gaceke gathecaga ngoro Mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie Ngoro ĩkagirĩka nginya ĩkainama Ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra
maria manyitaga ndũmĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomora mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga Ndiũ nĩtũgũcokera atĩ nĩ kũrĩ karuo gathecaga ngoro mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie ndiũ kana nĩ ũmenya he hĩndĩ mũndũ akinyaga John Praise andũ makonaga ta he kaũndũ ũtekĩte ũkonaga ta he ũndũ ũbatiĩ gwĩka no we hatirĩ ũndũ ũtageretie nĩ ũrĩ wekora hau gũtirĩ ũndũ ũtageretie ũrĩa wothe wendagwo ũgerio monaga ta wakĩgire gwĩ karuo gaceke gathecaga ngoro mũndũ amenya gũtirĩ ũndũ atageretie ngoro ĩkagirĩka nginya ĩkainama ũtangĩingĩrĩra gũtingĩagĩrĩra mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova nĩcimomoraga kũrĩa ndanire tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngero gũkũ ndũkoima we waramirie Jabezu mĩaka ũronduta kũnginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova nĩwe mũmbũrithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga Mũndũ gwĩtwo Jeff Mwangi ekũrĩa Thika booking office auga aigua rwĩmbo rũu rwa Josephat rwa mathĩna na nĩ favorite atĩ othe marũgama booking office marũ-inĩ nĩ ũrĩa marwendete congratulations Josephat Yaro marathima na hingi merirĩrie mangoro citu amen no ũngĩhota tarĩ gũkorogerwo ndathiĩ kuma ngero gũkũ ndũkoima we waramirie Jabezu mĩaka ũronduta kũnginya gĩkĩro kĩngĩ mathĩna marĩa manyitaga ndũmĩgwate Jehova we nĩwe mũmbũrithagia hingo iria cihinyagĩrĩria andũ aku Jehova we nĩcimomoraga amenya nĩkĩ ndahoria kĩnanda tondũ ndĩrenda kũhoya John atũbundithie rwĩmbo na ruo rwerũ nĩ kabato-inĩ tũkĩrutaga ena rwĩmbo rwerũ nĩ tũruonete handũ brand new rwĩna thikũ cigana rũtirĩ rwarutwo maratathi ona rũtirĩ rwaingĩra harĩa YouTube rũtirĩ rwaingĩra YouTube kabato rũrĩire riko ithuĩ yeni tondũ rĩrĩ ithuĩ nĩ tũmire kũrĩa gwa kũrĩa aya ciahĩa ithuĩ no tũrĩa cinya citahĩte tũrutage twĩrutagĩre by the way inoro fraternity ithuĩ no tũrĩage ci hau tũcamage rũinagwo atĩrĩrĩ ona nĩ rũhũthũ mũno nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ kuma ngũnyite guoko wĩini-inĩ nĩ ũkĩte na ningĩ ariganĩrwo
Congratulations, man. Thank you. Congratulations. Award winner. Yes. By the way, I am award winner. Gaini akoneti utugi. Mani mani anyoneti utugi. That song is applying so well on you. Ma, taina special dedication. Ne onyoneti utugi. Utugi ne onyoneti utugi. Utugi wa magegania ne udharite moyo wakwa moyo wakwa ne udharite moyo wakwa kure aria mendaga thire. Gaini anyoneti utugi by the way. Na niĩ nĩndĩragĩire award through my fans. Congratulations. And Ngai nĩ andeithĩtie na ngatuĩka the most promising radio presenter of the year. Yes. Na kĩheo kĩu nĩ tũkagĩra tũrĩ othe. Rĩu ona tiga rĩu kĩu. Let me tell you, some few years to come, or God knows when, I believe that you're going to get the most, the choice of the people. Wow. Presenter of the year. Best Amen. presenter Amen. of the year. Amen. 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 The people's choice. Amen. Presenter of the year. Amen. Amen. Not the Ronanita already. Already he is the people's choice now. Basi gĩthũngũ kĩu nĩ gĩtige gũkũgarwo nĩ Ũrĩa gĩtige ndĩrona gũtuĩka rĩ, promising ũrĩa ndĩrona tondũ mũndũ rĩ. ti promising. Ũrĩa Already kwanja ndathiĩ mwena ũrĩa wa TikTok rĩ. I was just telling Kamonde the other day tondũ he hĩndĩ tũinaga tu acapella harĩa nja. Kĩrĩa Kamonde andũ makwendete. The way people comment, the way people are happy. Akimauga for example Kamonde anafanya nini hapo? People really like Kamonde so much. For example, Kamonde anafanya nini kwa ibaji? Na stories yaku also. There are people who are very interesting. Iria moko mwena wa Karidi. Yes. Very nice. Hena andũ makoragwo rĩrĩ madriveagwo nĩ kĩo kĩao. But there is a difference between acio na arĩa madriveagwo nĩ favor ya Ngai. Niĩ driveagwo nĩ favor ya Ngai. We ũterefagwo nĩ favor ya Ngai. Ngai arocokerwo nĩ ngatho. Glory be to God. Glory be to God. Gũtiga ũguo nĩ gũkwĩra kaũndũ. Amenya niĩ ndĩ big brother. Na nĩ ngũthikagĩrĩria. Ngĩciria ndĩrona ndĩ big brother. Kwĩra atĩrĩrĩ. Iheo ciothe Ngai atũheaga rĩ. Yani every good gift comes from God. Na kĩrathimo gĩake atũrathimaga tũtuĩke irathimo kũrĩ andũ othe. Nĩguo. Ũrĩa Ngai egũkwambararia rĩ. Maithori marĩa ũrĩraga ũkĩmũhoya namo rĩ. Andika bothi ukirira maithori ma gikeno ona makiria ona makiria. Amen. Na tukanakinye handu wigoce niguo umenye Ngai ni mwega. Amen. Na ni egwikira maundu manene. Amen. And I want to celebrate all the other presenters and all the maruma niguo toni marutaga wira mwega niguo na ni andu a mwanya muno niguo kwahoteka kuri tungiro tuikarire giti kiu ikarire reke njuge tani rege wiro orimo macaria ikarira hau kwani kuriga uria gwika niguo. So I want to glorify God and say that God has done for you so he can do it na ni eguthii na mbere na gwika. Amen. Indire Daudi ahotanire oragire ni Dufa oragire Dufa Daudi ni oraga na ngite ni oragite ndikondo hituko ni hau ndenda gukwira hindire oraga Goliath ri ugire Ngai anahotanira ndikuria kiana-ini kia miruthi na ngireithia Ngai ni ahotanire ko nguga Ngai ni arokuhe uhotani muingi maita maingi nigetha ndukamugocagire ka uhotani-ini gaka kamwe tu. Wow. Na njire ona ninge nani ura wambaragia Ngai so uhotani uyu tukuga ni wa Ngai. Ni wa Ngai. Ngai ni ekite maundu manene. Amen. Na congratulations once again. Thank you. Na Tainoro FM ona kirio githago ngoge ni ngoga ngoge yona yori tuiguko tukikurukanio na Inoro FM. We are so proud of you. Thank you. And you even the other presenters and everyone here is so happy for you. Thank you. Karibu sana. Thank you so much. Tukiambara Ngai nalio pororo wa John. Shesheni hakuhe nao. Kamonde ndĩrenda ũbuate every word in this song because it is related. No kinya ndũgame. Yes. Kũina rwĩmbo ngũkũngũiye na ngũgoce nĩ ũnjĩkĩire manene itangĩtarĩria nĩ ũngeithĩirie mũthenya wa kũraha kĩama gĩkeno gĩkĩ ndĩ nakĩo Ngai nĩwe ũhete nĩ ũnyonetie ũtugie otugi ne onyoneti otugi wa magegania ni utharite moyo wakwa ni utharite moyo wakwa kuri aria mendaga thire
wetaga muno ndingĩhota itarĩ nawe nĩ ũnyonetie ũtugi ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga ĩni nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ we mũtuthũri wa ithima nĩ ndagwĩta arĩa othe makũnyotera Ngai nĩ ũmanyotoraga ndagwĩta nĩ wĩtĩkire ũkĩndeithia rĩu ndĩ na riri waku no gũcaina na kũgoca nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ thinekanĩtio nĩ mathĩna ndakũhoera mũthĩ ũrocemania na ũtugi wake ũtheri wa wega wake ũrokwarĩra wĩkenera wĩtũrĩre wĩine rwĩmbo rũrũngĩina nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ we mũtuthũri wa ithima nĩ ndagwĩta arĩa othe makũnyotera Ngai nĩ ũmanyotoraga ndagwĩta nĩ wĩtĩkire ũkĩndeithia rĩu ndĩ na riri waku no gũcaina na kũgoca nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ ũkoine kĩu kĩa mbere nĩkĩo ndaigua kĩu kĩa mbere nĩ kĩega reka twĩna andũ arathime atĩa gũkũ Mr. Bogua rĩ ndona akĩina ikinya rĩa mwanya nĩ wamwona Bogua rwĩmbo nĩ rũmũnyitire rũu nĩ rwacika andika no tũina kũrĩa kĩrugu ya Catholic Parish Youth kũina rwĩmbo ngũkũngũiye na kũgoca nĩ ũnjĩkĩire manene ndingĩhota gũtarĩria nĩ ũngeithĩirie mũthenya wa kũraha kĩama gĩkeno gĩkĩ ndĩ nakĩo Ngai nĩwe ũhete nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ nĩ ũnyonetie ũtugi nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ nĩ ũnyonetie ũtugi wa magegania nĩ ũtharĩte muoyo wakwa muoyo wakwa nĩ ũtharĩte muoyo wakwa kũrĩ arĩa mendaga thirĩ wow na rĩu tondũ watũcamithia twakũhe thikũ igĩrĩ 2 tũmũhe igĩrĩ kana ĩmwe ona nĩ ndakuunga mkono kana tumuongerere
ĩngĩ mwe nĩgetha ndakegwatie asa asa na tondu nĩ tũĩ mwana ũyũ mũtũrĩku na tondu nĩ tũkũĩ by the way tondu nĩ tũkũĩ no nĩ twarwenda wambie ningĩ rĩrĩa tũgũthaithe tũkũhe thikũ igĩrĩ rũkorwo rwĩ haha YouTube nĩgetha andũ marũwatch na makiraibe no by the way mũthikĩrĩria no subscribe YouTube-inĩ ya before nĩgetha rũtikakũhetũke no hingũrĩra gakengere karĩa ga notification nĩgetha rũkĩingĩra ũguo rũgakorwo rwĩ rwa mbere gũkũrathima no ageithio nĩ kĩandũndũri nĩ ndageithĩka kĩandũndũri nĩ mũrata wakwa mũno na Ngai witũ nĩ amwĩkĩte wega na ndageithĩka sana kĩandũndũri my brother God bless you so much andũ aya othe mena YouTube Josephat Macharia Teacher Beatrice Simon Kamode mũndũ gwĩtwo John Praise Wawero no cio nĩwe wĩna rwĩmbo latest toguo twambe itũthiĩ YouTube-inĩ yake nĩgetha rwĩmbo rũrũ rũkĩingĩra rũtigakũhetũke nĩ thaa thita cia mĩaraho mathaa ũramenyithio nĩ Inoro FM twĩ haha nĩguo tũkũmenyithia ũrĩa kũrathiĩ na mbere gũkũ bũrũri-inĩ na nja wa bũrũri tũgũcanjamũre na tũkũnore meciria maku kũgerera tabarĩra-inĩ citũ itiganĩte Inoro FM nĩ itahĩrĩro rĩa ũmenyo na ũũgĩ Inoro ceceni hakuhĩ nawe Inoro Mogene Motare Inoro Mĩaraho thaa thita cia mĩaraho ngũmenyithie mamwe ma marĩa tũrarũmanĩrĩra namo twambĩrĩrie kũrĩa kaunti namba 32 nĩ kaunti ya Naikuru kũrĩa seneta wa kaunti ĩyo Tabitha Karanja Kiroche nĩ atũgĩrĩte ikinya rĩa kamĩtĩ ya kũhũrana ungumania bũrũri-inĩ EACC rĩa gũikia ngono abithaa 7 kuma thirikari-inĩ ya kaunti ya Naikuru maabithaa acio maikirio ngono mũthenya wa iyo magĩcũkĩrwo mahĩtia ma ungumania wa ciringi mirioni 120 amwe ya abithaa aya maikĩtio ngono thutha wa kuonekana na maratathi ma ngungo harĩ ũheani wa kandarathi na ona ũkuruhania wa andũ a bamĩrĩ ciao kũhĩtũkĩra kambuni iria ikuruhanĩtio na seneta Kiroche augĩte ikinya rĩu nĩ rĩgũteithia kũng'ethanĩra na maabithaa arĩa mareguna na indo cia mũingĩ thirikari-inĩ cia matũra. Andũ othe thĩinĩ wa Naikuru nĩ moĩ atĩ bamĩrĩ ya Governor Susan Kihika nĩo mekaga tenders cia gũkũ Naikuru. Eka those transactions cia tenders gũkũ Naikuru as a family nĩ madinayaga andũ a biashara a gũkũ Naikuru any opportunity ya tender business in Nakuru. Na tuge county na 26 billion annual budget andũ a biashara nĩo magĩrĩire ku feel that impact ya mbeca icio. The current administration ya Susan Kihika ĩkoretwo na serious gross misconduct na violation ya watho ya mawatho tondu account assembly nĩ yaremirwo nĩ wĩra na nĩ yakomeire wĩra wayo ithuĩ ta andũ a Naikuru twa welcome EACC yũke tũhonokie kuma corruption iria irathiĩ through ni wa Naikuru. Andũ a Naikuru tũrĩte makĩrĩra makoretwo makĩmenya atĩ mbeca ciao itirahũthĩka ũrĩa ciagĩrĩire na itiramateithia. Rĩu ũrĩa tũroria EACC ĩthiĩ na mbere na gwĩka more investigations ĩtegwĩtigĩra na nĩguo ĩhote kũnina corruption ya Naikuru. Ikeno cia njohi ikoragwo na mwago mũnene kũrĩ arĩa marikĩte ũrebi-inĩ ĩndĩ akoragwo arĩ kĩbarũa kĩnene kũgeria kuma ũkombo-inĩ ũcio na arĩ njĩra ya kũhe arĩa marĩ thĩna-inĩ ũyũ mwĩhoko. Ndagĩtarĩ Andrew Githuka kuma Kang'o kũrĩa Gatũndũ ya rũgongo nĩ andĩkĩte ibuku rĩa thabarĩ yake ĩgiĩ ũnyui wa njohi. Ndagĩtarĩ Githuka oigĩte anyuire njohi mĩaka 18 kĩrũmanĩrĩrio ũndũ ũrĩa watũmire ona aingatwo yunivasĩtĩ-inĩ arĩ mũrutwo ona thengia ya kwandĩkithia maumĩrĩra mega ma KCSE mwaka-inĩ wa 2000. Mwandĩki witũ Ero wa Mwangi nĩ agomanĩte nake na agatũrehera riboti ĩno ya mwanya. Thina wa gwĩkũra mĩnyororo-inĩ ya ũrĩu nĩ ũthiĩte na mbere na kũũmĩra aingĩ bũrũri-inĩ na kũnyamaria ona mĩthingi ya bamĩrĩ. Ndagĩtarĩ Andrew Githuka ũrĩa warĩ thĩna-inĩ ũyũ akiuga kũrika ũrĩu-inĩ o wothe nĩ raithi no ĩndĩ kuma nĩ kũrĩ thogora na kũrĩa ti aingĩ mahotaga kũũrĩha. Ebi na addiction nĩ mũrimũ, it is not a moral failure. Niĩ ũndũ ũrĩa ingĩra mũndũ wothe ũgũthoma ibuku rĩrĩ nĩ amenye angĩona njohi, thigara kana bagi kana kĩ angĩkorwo ndũrĩ wahũthĩra ndũkanjĩrĩrie. No wanjĩrĩria rĩrĩa ndacamire rĩa mbere ndĩ class
1987 ndi class 7 murati no ria baba arugaga no ndakinya secondary ngithi na mbere gucama kuu gwakwa gwatumire nde miaka 18 na njohi na miaka 18 ni iganu mwana aciarwo nginya agia gibande akiaria hindi ya kuruguria ibuku ria Walking Through My Own Ashes riria ritaririe thabari ya ukombo wa uriu ya miaka 18 augite ona gukorwo ari murutwo mugi makiria na agitwo university guthomera kothi ya undagitari aumarire na kuingatwo ni undu wa uriu na gucoka gwikora agikoma kaburi-ini cia muingi agitumi gia kwandika ibuku riri ni kuona ndironire andu maigaga experience is the best teacher na ni ndirona hatire bata wa mathome na experience ciao let them learn from my own experience ni gukorwo ati ni ndagiekire muno ria ndageine na thina wa njohi at a tender age ngeikara na thina wa njohi na ndawa cia kurefia kwa miaka 18 ni ndageragia gutiga ngacokerera ngathi rehab ngaremwo aria manyuaga na ndagitari githuka na magicoka gucenjia miturire yao makiuga ati icera ni gatei taruri ndahikaniye ndira miaka 39 tonda hikanagia kate itagikihota kumanage kuiga mutumia ndona 50 ni gacoka gukiri uguo aciari na kanitha makiuga ni uhoro wiruo wa mwana muciari ekire maundu mothe no agacoka kurira njohi-ini na ndawa ruo ruu ni runene muno tondu atire darasa itaringite niguo ria ingĩhoya aciari ni ati ni ruo runene no matigakue ngoro merutanirie kuhoya Ngai mwana ti wa mwarimu na mwana ndagatigirwo thirikari nigetha tuge ati thirikari ndire kondu ceceni ya kwina Inooro FM kuma kaunti-ini ya Kiambu ni njĩtagwo Weru wa Mwangi thaa thitera itukia ndagika 6 na ni undu wa mohoro maya hamwe na mangi maingi na njira ya gwithirana wega riu ni tukomane wona ciahanda thaa 7 mĩaraho ĩno njĩtagwo Ng'ang'a wa Njoroge Inooro mĩaraho ni undu wa mohoro maya na mangi maingi o hindi ria marahanika tuma SMS kiugo news kuri namba 22200 Mogene motare Inooro FM Ukai tugoshe na tuthathaie Ngai tabarĩra nĩ Praise and Worship tugĩtelefoni Simon Kamonde wabateire maini ũikũrũke mĩkuru-inĩ ona kana ũtuĩkanie werũ-inĩ harĩa hothe wathiĩ no nginya wĩigue mũgambo wa Inooro FM mũikari wa Nanyuki na icigĩrĩra ciayo ũratũnyita kũgerera 97.8 FM Inooro ceceni hakuhĩ nawe Thaburi 47 inyuĩ iruka ciothe cia thĩ hũrai hĩ na mugagĩrĩrie nĩ tondũ wa Ngai nĩ mũthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia rũcinĩ nginya thaa 7 cia mĩaraho na niĩ Simon Kamonde na John Praise wa Weru Josephat Macharia ona Teacher Beatrice wa Ibrahimu nego gũciarwo kana Sara tuweke nyina wa njĩtagwo Josephat Macharia Tahura selfie na niĩ thaa ici turonana nĩnyonetio kĩoneki gĩa kũrĩa ndore njĩtagwo Teacher Beatrice githĩ Ngai wako koragwo na nĩigo ciothe ona ningĩ Jehova koragwo na njĩtagwo John Praise wa Weru thĩinĩ wa Inooro FM tũkĩmũgoca tũkĩmũkumia ona tũkĩmũcokeria ngatho tabarĩra-inĩ ya Praise and Worship kumona ũgocira gũcokerera Ngai witũ nĩ akĩire andũ ake maũndũ ma magegania Nitumugoshe na tumuthathaie tabarĩra nĩ Praise and Worship mitambo-inĩ ya Inooro FM Ĩni na rĩu ũguo nĩguo twacokera nĩgetha tũrekereria ithaa rĩrĩ rĩa thaa rĩa gũkinyanĩria nginya hĩndĩ ĩrĩa ihanda thaa 7 cia mĩaraho ithuĩ twĩ gũkũ nĩgetha tũkorwo tũgĩgwĩkĩra mwĩhoko na tũgĩkorwo tũgĩgwĩkĩra hinya nĩgetha maũndũ mothe makorwo magĩrĩire mũrageithio mũno nĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua Koine wa Kamacharia
ona andu meguku mwena wa Facebook ni ingi muno mokite Milka Kirago bunda wa mai mundu gwitwo mmoja serious akitikite kuria mwena wa Utawara Githunguri ageithike sana John Masharia Samuel Kanyi mundu gwitwo John Wairia na mundu gwitwo SC Wambo arauga ni turato mariganirwo te Saudi Arabia na ngai witu agatoma winuke no tonga muingi mundu gwitwo Daniel Kamsh Daniel mundu gwitwo Sara Mbuthia ona keratura ndimugeithia sana Susan wa mucie ona kerajira mitambo-ini sana tukigeithia andu iganona Teacher Beatrice mwena wakwa wa Facebook ndona andu akaratu ni makinyire tene muno atongoretio ni Gatamo wa Kuria gacoka ngona mundu gwitwo Mark Adams ona kiakoragwo register-ini gacoka ni ngona andu amwena wa uthiru maretwo bari ya Kamore bari ya Kamata ona Jogu family ona ome thiinie Dennis Kamsh kuma Muranga arauga represented Ken Kenny ona ke ethinie Eunice Moiro Sam Biringi wa Birisinia Innocent wa Duthi Jafine Borwa Pipeline na John Murani acio andu me mwena wakwa wa Facebook page wa Johi Kamwana ona kenia mugeithia muno ni twageithika sana John Praise wa Weru mundu gwitu PMM arauga tutikariganirwo ni kumuinira birthday tugucinyithania hamwe na icio cia Josephat Masharia the son and the wife tugucinyithania ni ndona mundu gwitwo engineer Max Adams ni ndamuona kuria gwakwa gwa TikTok ndrona andu ni ingifio ndrona King's daughter mundu gwitwo Man Charles God bless you Sinta Kanyi Humble Angel, thank you very much. God bless you. Mundu gwitwo King's daughter Miss Wamboy, asante sana. Ani asante sana na mundu gwitwo Sammy Boy. Ageithika sana na Langos. Na nitwageithika sana. Peter Rufus. Nitwageithika. Arauga tikubahatisha. Okay, sawa. Thank you. Ni twageithika sana. Da mundu gwitwo Josephine Mashari. Twageithiria ndweli. Ngeithiria jaba icio na ndadeo. Ni mundu retwo Benas all the way from United Kingdom anajira ni atuika so encouraged na hale mwena wa Facebook ni Josephat Masharia kwa Ibrahimu ndiona mundu retwo wa Jeromaina Joyce Kim Joakim Mugo gora mundu retwo Noah Kiganda Tashgard Bunda wa Mai kama wa maspika Shosh Meji John Morani Nesil Johnny Jane Moraya ni andu aingi ngiuga ndi mathome ndingirikia thaa ici na hari mundu hari ya Matangi etagwo Koine wa Kamashari Koine etagwo Koine Patrick yes wa Ihonero Bushari amwira arathimu muno ajira ndimugeithia na njira nene ona kwina timu nene muno ya praise and worship guku mwena wa WhatsApp ithondeketwo ni Steve Touch matongoretio ni Njoroge Kaimenyi mechanic Rusi wa Karogo Pius Joro wa Gituro MD Brown Newton Joyce Kim Kimotho Leftist the rest go Joyce D John Shike kwa mamake Taraji mundu gwetwo Joki wa Kariza Olivia Kefas Gicuru wa Raini Steve Touch Blessed Karwajiko nyina wa Brian Dr Catherine wa Jugona MC Kaparo Senior na mundu gwetwo Baba Njao Su wa Kuria Komo Recho Jega from Iraq Baghdad no the makanyitana makauga wako moja sana na kaugate happy new month of August anwageithio ndiriri the queen of the train etagwo Gasheni nidakagemenya queen of the mugithi queen of train ni kainaga wega na munyiri wa wayane na mugeithia ndere bwana John ona kirajira eguko na kirago ekure mwana wa Rwai aratore ni arathimitwo muno ni kigoco kia muthenya wa umuthi. God bless you so much. Tuteithie na mbere na rwimbo nigetha ndeka ici tigarite kaira tunyite gavana ugeni ithaa-ini riri kirikirira tukorwo tugikongo ya mwana na tumwire ndu wega. Twaturaga turia kurakarirwo niwe ciana
mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcarire ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda maciaro maitũ magagũkenagia nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcarire ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcarire ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda tũciarage maciaro nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcarire ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩithuĩ twarĩ mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcarire ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũraga rĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda Muciĩ gwatu Winotana
ciarithania na mũrũguo ũgĩtũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro ma nĩithuĩ tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcarire ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro nĩithuĩ tware mĩthabibũ ya gĩthaka nĩguo tũcaria we watũcarire ũgĩtũciarithania na mũrũguo ũgĩtũragarĩ mũthabibũ ũrĩa wa ma nĩguo tũciarage maciaro marĩ ũkwenda. Shesheni hakuhe nawe. Ushi watu binotana. Thank you so much. Mwana genda kindu heithe etiketia tinda ngiaga ona niĩ nĩndingiaga irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Ignatius Kamau, God bless you. Rĩrĩa mwana ngĩaga kĩene nĩ mũciari ũcambaga ndũkareke njage kĩene ndũkanacambio nĩ ndũrĩrĩ irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo nĩ mwana waku na niĩ nĩnjũĩ irathimo wĩnacio ciakwa. Kamala maspika rajira mugeithie sana geithika sana nawe Reche Jega Muthuri Koigwa Nduho Karis Mobile zote inakuwa na sana. God bless you. God bless you Jen Nyambura. God bless you. Merireria mengoroine makĩrĩa niĩ nyendaga na ũyũ mũtongu ndũkareke njonoke baba irathimo ciakwa wĩnacio kĩrĩa ndĩrirĩirie
Messenger, asante sana. Wakune kore dhahabu, ona fedha nĩ kore, na niĩ tondũ ndĩ mwana waku, irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Yo sokera kifungo kiwa inai. Soke utekereria raini yo ya mwiso. Hau ha fedha. Hau ha mwiso biu. Ndigwĩkĩte vetting. Ya kĩroenda kuina ho. Ndenda kuga ndukanareke hare. Gwaku nĩ kũrĩ thahabu, ona fedha nĩ kũrĩ, na niĩ tondũ ndĩ mwana waku. Hau ndukanareke hare baba. Gwaku nĩ kũrĩ thahabu, ona fedha nĩ kũrĩ, na niĩ tondũ ndĩ mwana waku. Ndukanareke hare baba. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa, irathimo ciakwa wĩnacio Ngai, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Kũrĩ ndĩ mpendwa okĩte kwĩna kĩrũgũya, ndĩ kamwana kanini mũno, Ngai nakĩnjĩra atĩrĩrĩ, we ndũkamake, Ngai no agakuonekanĩra, nĩma Ngai nĩokire, tondũ harĩa ndarĩ tiho ndĩ ũmũthĩ, na no ũrathiĩ haraya. Amina. Amen. Nyonaga nyĩmbo ciake, na ndĩmuonaga ngaigua mũndũ wa bata mũno. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Ngai wakwa, irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Irathimo ciakwa wĩnacio, kĩrĩa ndĩrirĩirie wĩnakĩo, ndĩ mwana waku na niĩ nĩ njũĩ, irathimo wĩnacio ciakwa. Wegai muthamaki wa riri, oyo rĩ hinya na njamba karao. Wegai muthamaki wa riri, oyo rĩ hinya na njamba karao. Ohumbaga kĩndũ gĩtararĩ riri, na wega gĩgatuĩka gĩa kwendeka. Wegai muthamaki wa riri, oyo rĩ hinya na njamba karao. Ohumbaga kĩndũ gĩtararĩ riri, na wega gĩgatuĩka gĩa kwendeka. Muthamaki wa riri no tũrĩcemania, na no ũrĩninĩra mathĩna makwa, thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Muthamaki wa riri no tũrĩcemania, na no ũrĩninĩra mathĩna makwa, thĩna wa ira ũtuĩke ũira wa rũciũ, rũciũ rwakwa nĩ rũthaka gũkĩra ũmũthĩ. Yeah.
wariri no turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa niruthaka gukero eni muthamaki wariri no turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa niruthaka gukero muthe turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa niruthaka gukero muthe muthamaki wariri no turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa niruthaka gukero muthe Bonica arajira mugeithiria Bonicas othe haria mari na mbugua Peter ajira mwari Peter ajira mwari classmate munyaka high school Peter twari classmates awageithike sana Bonicas othe ona Peter mugeithie sana kwane ndaguthaitha na irathimo ciaku utuhumberiri twehererie ikuũ cia narua twaguthaitha utuhumberiri waku we Jehova tũrathime Ngai wakwa nĩ ndaguthaitha na irathimo ciaku utuhumberiri twehererie ikuũ cia narua twaguthaitha utuhumberiri waku we Mwathani muthamaki wariri no turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa niruthaka gukero muthe muthamaki wariri no turecemania na no ore ninera mathena makwa thina waira utuike uira wa rucio rwakwa niruthaka gukero muthe Ushie watu binotana Andu aria thingu na oreri negoro njega ciũire tha nĩmĩ ciao itarĩ tabanio takĩmaiguei ũrĩa marathimĩtwo nĩ Roho wa maana riũa rĩkĩratha rĩrathaga ndume gathira andũ othe makarekenera gũthiĩ kũhana ta itu rĩrĩ na mbura yarĩkia kura
Oh
mwathani tutingiraina na ndira twacoka ri uririkane gukungwira birthday ya your wife and daughter and my son. On the son. More than a son. Oh. By the na my daughter last this day. That year. Nilio celebrate the birthday yake. Ya July. Kuko tukunyitanithio guo. Sini bash ithatu. Na kana kawa kariria to Taraji Muthoni. Ugekire hau. Na niko kandumira message ko Ken. Wow. Kajira kainirwo happy birthday. To Taraji Muthoni. Na githuku kira kandumira nakio ri. Ikorwo tiga kandumira voice note ri. Ingeuga ni kwandikirwo. Kandumira voice note. Na githuku. Na ge PP2. Ya PP2 niko kanjira na githungu ndakigwa kagweta kigo birthday koguo ni kugo nawe githungu wi sawa ni ndakigwa no utanamenya ni birthday na ni karauga birthday Humble Angel ni ucio uma etagwo Angie kana Agnes arauga ekuria kanitha-ini na mena mundu wetagwo Fai na Philip na Elon na njoke ndimugeithirie muthuri wake njoke ndimugeithirie muthuri wake wetagwo Kabasoro ekuria Mathira ararugama kuria Mathira ta MP ageithike sana and all the best na ni murageithio ni mundu gwitwo Nikima Rajira haria mwena maratuthikirie mekuria mwena wa Saika Kagudo Road makoro meka ati ajira ndimugeithie sana tawo Nikima wa Home and Office Furniture ajira ndimugeithie sana mutikugeithika twageithika muno na ndimo tukira ni riri njire muthikiriria tukira nigetha tutiga kuhingisha mukiaria you are my first listeners mukiaria am your first listeners na ni ngia ithatiguo ni ku interpret itana interpret ni amugeithia sana njira mitambo-ini na ni amwendete sana na tondu ni thaa thita na ndagika 47 ni thaa thita na ndagika 48 twambe tumenye maria tuharĩirio ni Ng'ang'a wa Njoroge tukirikiria tuke tuine nyimbo cia birthday tucoke tunyite ugeni Governor 048 maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. Right, ikihanda mugwanja ni ukuigwa ati atongorera manyitaga mbaru Rigathi wa Gachagua kuorota Minister Murkomen makiuga ni aremetwo ni wira kiama kia Jubilee kiroiga mundu no ndagitari Fred Okengo Matiang'i na arĩmi mbembe kuria kaunti-inĩ ya Uasin Gishu kuria thirikari marehe ngarama thutha wa magetha mao guthukira migunda-inĩ ni undu wa mohoro maya hamwe na mangĩ maingĩ na njĩra ya gũithĩrana wega ithe wa Njoroge ni aroka mugwanja. maya nĩ mamwe ma maria tukuharĩrĩirie metha-inĩ itũ ya mohoro ukireherwo ni Cooperative Bank. kurekereria turarikireria muthikiriria nigetha tukorwo tukiyumagarira ni tondu ndirona mathama ni mathire muno na ndirona ndagika no ithiete wega muciĩ wa tuginotana ni nigetha riu tukorwo tukirikireria githaa giki ceceni hakuhi nawe ni riu ndirenda kumunengera mwaro ucio nigetha tuge horo tugire muthikiriria kwa heri na aria mena birthday all August babies maigwe mendetwo na matamburitwo guku kwa Inoro FM nigetha maundu mothe maikare mari mega birthday tondu ndiramenya after birthday ni kurikia ni kumagara muno kwaga kwaria no nyende kwira muthikiriria ati twaima haha tamaka turathi kuina kwa mundu muciĩ nigetha matwitage mĩciĩ yao hĩndĩ ĩrĩa mena ona tũgongona tũnini ta tũ birthday rĩu tũrathiĩ ni anniversary ya gũkũngũĩra wife yake ũgatwĩta tũgoka tũkaina nigetha even if it's a small ona kanini ge gwaku tota tũrathiĩ kwa mũndũ mwathi kwa mũndũ mũciĩ kũina na nĩkĩo mũtanjĩtaga nĩ tũgũgwĩta
Urariro atiriri weterere riri mawe akiroko we tutigokwira ni kunoka itiroko turathi kundu gwitagwo Red Hills. Yeah, Red Hill. Tikiria ti Kariovani. Tiguage no kono gakiria. Ti Kariovani. Atari undi kindu garia. Atari Simon. Kariovani. Na nona badi ino. Badi no ituri. Nä tuinaga nginya nyimbo ciria turana function so long as tiri turathi against our faith. For example tutingioka ugitinia keki tuine rwimbo rutarauga uhoro wa wendo no tuine kindu tariri o mundu acugie wake nona ru tutigwo no turuine tari ungikorwo na riri tari ungikorwo na function yaku ya wendo no tuine ta from the moment I met you icio tondu we celebrate love cia Valentine's yes no rikuri nyimbo itekuheana example kuri nyimbo riu itungiremwo tuge okay tiroru no ni kuri na nyimbo specific tari rwimbo utangeina mwatigire ka ithatu nimo ine na ndo bathi tukeana ndo tamba iteka tere nigetha tuingire birthday-ini Teacher Beatrice uheane namba ya praise and worship team nigetha mundu wothe ungikorwo na event yake ahwitire 0723 335686 mundu wothe wina ka event no ko ni kanini twitire 0723 335686 birthday twina andu igana na tukugwetana maritwa but ma represent andu acio angi othe mena birthday mweri uyu wa August na makirathimwo muno. Amen. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Raymond. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday Jackie. Yes. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Tara G. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear PMM. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday August babies. Happy birthday to you. Wow. Nijui othe ni maigwa riu ni manyitwo geni. Ni manyitwo ni kunyitwo geni. Mukonyitwo megwa. Ni mweri uyu. O mweri ni uyu. Manyitwo baru. Kunyitwo geni thiini wa thi tondu by the way ithe ti birthday. Yes. Ni birthday. Riu agimanyitwo guoko. Agimanyitwo. Nini. Birthday-ini. Ni maigwa ma celebrate wo. Yes. Celebrate you all birthday. Birthday babies today. Na ari othe maragi celebrate birthday ciao August. Maina ona to mutume mundu ngeni birthday yake. Uyu ni producer kuria Just Mark Records na kio ni mwalimu wa music na ni ndi mwendia wa migunda. Mwahura thimu iyo twaheana ya Teacher Beatrice ni mukuona othe. Na una gitio kinene muthikirira turugame na iguru nigetha tunyite ugeni Governor 048 himself nigetha tutwarithie na kuku guria ekwenda niguo tugwika. Wa mbere ni mwageithika. Ni twageithika. Wa keri njokia ngatho tondu ndi umwe waria maciarirwo August. Wow. Ai iyo no nginya tuine. Iyo reke tuine. Reke tuine ringi. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Governor. Happy birthday to you. Asante
asanteni sana maundu mere no muite kuga date ni iriku na mwaka ni uriku na miaka ni igana no mweri ni wenana karibu sana na ithuĩ nĩ twarĩkĩrĩria rĩu we tũtwarithia ũrĩa wothe ũkwena kwagĩrĩra kĩndũ kĩa mbere nĩ tũĩ tũgũthithagĩria ngari wĩ ndereba mwega nginya hĩndĩ ĩrĩa marĩkinya mathaa maku ma gũthiĩ mũthikĩrĩria gũtũkĩina haya gũtũragia rĩkangiai gavana oke rĩkangiai gavana oke aingĩra ũmĩtatia nginya thinacara cia hwaĩ-inĩ na nĩ ũratũkenia thank you nĩ ũratũkenia nĩ ũraruta wĩra mwega thank you mũno nĩ ũkĩte wega thank you maũndũ ona ica ikuhĩ rĩ nĩ ũkũrĩa kahũtĩro nĩ kũrĩa kahũtĩro kuma kwa ngogoyo thank you mũno ndĩrenda kũgũtigana rwĩmbo rũrũ rwĩtagwo